Rĩrĩ ciĩko cia ciana kũhahamwo kĩmwĩrĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka, thirikari yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na ũndũ ũyũ, kũrĩa ĩkũhũthĩra njĩra itiganĩte cia ũkinyanĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Thika hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra ciana, minista wa ũruti wĩra Florence Bore nĩwe wanĩrĩire ikinya rĩrĩ rĩa thirikari, akĩongerera atĩ no gũkoretwo na ũgwati mũnene wa ciana kũrutithio wĩra mũritũ na oho kwendio. The strategy provides for coordinated efforts by government agencies and other stakeholders to address online child sexual exploitation and abuse. Bore augĩte ciana ciothe irĩ na kĩhoto gĩa kũrerwo na gũtungatwo nĩ aciari, gũkũ akiuga ciana iria irĩ na mawathe nĩ ngitĩre kĩwatho kumana na ũhahami o ũndũ ũmwe na kũhũthĩrwo ũru nĩ andũ arĩa aganu, kũrĩa aheanĩte mũkana wa kwagarara ihoto ici. According to the 2019 National Violence Against the Child Survey report, over 50% of children have faced at least one form of violence in their lives. As children of Kenya are grateful to the government because it has employed sub-county children officers all over the country. Indeed, the climate crisis is a child right crisis affecting the rights of children across all areas of their lives. Mwena-inĩ wake, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Joseph Mutari nĩ orĩtie aciari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ ũreri wa ciana. Mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a agĩkũmithia ciĩko cia ũhahami wa ciana kĩmwĩrĩ, akĩũria thirikari gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa manyitĩkana magĩtabania ciĩko ici. Tafadhali wazazi wa jamhuri hii yetu ya Kenya, tutunze watoto wetu. Wale ambao kazi yao ni kuharass watoto, mtoto ni mtoto na atunzwe kulingana na maadili na sheria ya jamhuri ya Kenya. These children, they are innocent. Wewe ambao unatokea kuona ati unataka kudefile huyo mtoto, shame on you. Hawa watoto ni wetu wa kupatiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tuwalinde, we give them an environment that is very conducive for them to thrive and to grow. Atongoria aya marĩtie marĩ mũciĩ-inĩ wa ciana wa Watoto Wenye Nguvu Kustawi mwena wa Kilimambogo, Thika, kũrĩa ona anyiti itemi ũtungata-inĩ wa ciana marekinyĩtie o ũndũ ũmwe na ateteri a ihoto cia ciana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.